Onaria Koukogija kuyorete Arogi oragani Ahoi meyanano Onaria atunyani Yatonyire forori Oyo wito twaheirwo gugituika gutire na irio cia kuigana ciana citu ikirira ndi mwana uria mukuru ngiyurwo ni ihoru ndona ciana ikirira ngihoya na ngoro iyurite maithori Ngai turirikane muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatũtigire. Wow, agetwo atia muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na niĩ njĩtagwo Kelly wa Prestige ngimemerekia imwe kwa imwe kuma guko Seattle, Washington, United States of America. Na muthenya wa muthi twina nitutekete tondu itura ritu nitucereirwo ni muthuri wa bata muno na andu ni mamui sa family man ni muhunjia ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai ni ala twitaga andu aya tene tumetaga atia legends koguo tunake guku studio muthenya wa umuthi ni wainite rwimbo rwitagwo mwitio wa mwiri uiru Moridekai gatheri na tunake guku muthenya wa umuthi na nitukumumenya ni egutuhigia ndi muiguagite kuma rira okire guku Ciaro na ni mundu uhigireire muno maundu ma Ngai mundu wa Ngai mwathani agocwo muno. Thank you. Karibu sana. Thank you so much. Thank you nigukihe mwaliko. Riu ni andikwenda wambe wigwete ritwa. Ngoretwo-ini rwimbo rwetagwo kiria mwitio wa mwiri. Gibungo na chorus. Tuine ruiru Mordecai na kuu kongeja kuihurite ki? Ya. Ucoke ugitamburukie utwire wetagwo atia? Ya. Mwathani agocwo muno. Amen. Mwitio wa mwiri no watu mwitio wa mwiri no watu tondu mwisho waguo ni teri tondu mwisho waguo ni teri onongigebesha mwiri na teri tondu ona gitonga wakio teri ona wa mutheni wothe ni tiri no muoyo wa Jesu ni wa gutura no muoyo wa Jesu ni wa gutura. Amina. Rurogiru mariko oiru oiru atumire Kaini orage muru wa nyina hafiri oiru watumire Kaini orage muru wa nyina hafiri nurugi Mordecai kwari mundu umwe bururi-ini wa Parisia ritwa ria mundu ucio etagwo Moridekai. Jehova ni atogageria aria othe menyihagia akamaruta rokongo-ini akamatua athamaki kuu kongija kuyurite arogi oragani ahoi meyanano onaria atunyani gatheri
Hĩndĩ ng'aragu yatonyire bũrũri ũyũ witũ twaheirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ ngĩiyũrwo nĩ ihoru ndona ciana ikĩrĩra ngĩhoya na ngoro ĩiyũrĩte maithori Ngai tũririkane tũine twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Wow, agetwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Ndung'u ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani nĩangenagia mũno nĩahonokirie na nĩandũragia ndĩ mũtungatĩri ndungataga na kanitha wa ICK kũrĩa Kabete Kiambu County bũrũri wa Kenya nĩkuo ngoragwo kanitha wa ICK St Paul's Nyathu na mahinda maya nĩkuo ndĩ na ngagĩcera bũrũri ũyũ na nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩnyita ũgeni thĩinĩ wa studio. Thank you mũno. Rĩu Kenya ũratigire kũhana atĩa? Kenya nĩ kwega ngĩthia tigire kwĩho kwĩrũndĩre rĩu kwĩna heho mũno. Okay. No rĩu ona yagĩa kuo no itũ wĩna inyuĩ mũkĩigua ũrugarĩ wanyu nĩguo na rĩo rĩera rĩa Seattle rĩragũtwarithia atĩa? Well ti rĩũru rĩrĩ ndĩrarĩ state ingĩ na ndĩrakĩigua kũndũ kũmwe kũrarĩ na ũrugarĩ mũno gũkũ ti kũru mũno na nĩgũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndikĩũkĩte Amerika hĩndĩ ĩngĩ. Irio nĩciko nĩ rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere. Icio nĩ ũgũtũhe no twĩre kana ũkĩte gũikara kana ũrainũka? Ndingĩgeria gũikara. No rĩu rĩ tambo irio cia gũkũ nĩ kwagĩrĩire? Nĩ njega na ngakĩigua wega. I thank God. Okay, nĩ samarĩtie na gakima kana gatheri kana kamũkimo kana gachoma? Njamarĩtie na choma ngacemania na mũkimo ngacemania gũkũ andũ mararĩ ota gwitũ ona irio cia gĩthũngũ tongirĩte na ngakĩigua wega. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩ tondũ mwerekeri wa show ĩno ũratwĩra tũna ndagĩka nini mũno ngwendaga John Ndung'u atwĩre aciarĩirwo kũ akũrire atĩa rĩu Jesũ agĩkũrire akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ rĩu tũkĩmenye John Ndung'u rĩ akũrire atĩa coka ũkĩo tũhete rĩrĩ even your family life mũtũrĩre waku na family yaku na kĩ nĩguo tũcoke na ni take over tũkĩmenye ũhoro wa wĩini waku. Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũgũga nĩkuo ndaciarĩirwo na nokuo ndakũrĩire hanini ngĩcoka aciari akwa magĩthamĩra mwena ũngĩ koguo nĩkuo ndathire gũkũrĩra nĩ twĩtaga upper primary nĩkuo ndathire ngĩthomera upper primary ngĩthoma 5-6 kũndũ gwĩtagwo Enosupukia na Narok. Okay. Kũu nĩkuo ndagĩcokire ningĩ rĩu ngĩkiuma kũu ngĩũka high school Mũgũga ngĩthomera kuo. Okay. Na kũndũ kwarĩ na tũndũ challenges tũingĩ mũno. Okay. Na njugaga nĩ tondũ wa rĩmwe challenges twagera challenges thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa wakinya handũ ũkaigua ta maũndũ maku maratuĩka maritũ na ũkambĩrĩria gwĩciria na mbere kwĩ maũndũ merũ maciaragwo thĩinĩ waku na hĩndĩ ĩyo ndĩ hau na challenges ndafacaga hĩndĩ ĩyo late 80s nĩguo ndaiguire kwĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ ũini hĩndĩ ĩyo tũtarakinya hau warĩ kahĩ ka mũthemba ũrĩkũ ũgĩkũra? Harĩa mbere andũ twahĩtũka nawe wanjĩra mahuti marĩa twaheaga mbũkũ koguo ndamenya John Ndung'u nĩarĩithagia mbũkũ. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ tũtiarĩ ciana njũru tondũ nĩtwakĩonetio njĩra ya Ngai nĩ aciari aitũ na of course ndakĩambĩrĩirie kũhunjia ndĩkĩrĩ o kamwana kanini ndambĩrĩirie tene ti ndambĩrĩirie. Wacemania na Ngai rĩ? Reke njuge ndarĩ wa kanitha. Okay. Na ndĩ wa kanitha koguo nĩndathiaga kanitha na ngĩgĩcoka ndĩ kũu kanitha-inĩ ngĩkorwo ndĩ youth-inĩ ngĩkorwo nĩ ndĩreka tũũndũ weo kũu ndĩ upper primary na ngĩcoka harĩa mbere itanakinya upper primary nĩ kwa noticĩtwo na niĩ itekũmenya atĩ gwĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa gĩtarĩ kĩa ndũire
na hi ni ndiamenyete no riu ndi kuria kienda ni gukora ndiro inithia we okay na ngakigua ati ndainithia andu nimekurora ngwa ati mundu ucio kamundu kau kariki na eventually ndo aikurire ngitonya yuthi-ini kanitha-ini ngicoka ngiambiriria gutungata kuo na ndatungata ngakuo ni njuga atiriri hindio ndiroimbura Jesu ni mwathani honoka no ndiratigirwo andu hunjirie ndikuona kugina kindu thiini hena mbegu ironekana na ria muico ri gikinya handu nginya hindi ndakihonokire mwaka wa 1991 okay ndahonoka ri itanakinya riu kuhonoka ndiakiambitie gwiciria ni ndagimara riu ndikwenda kuina nyimbo cia kanitha ngwenda kuina nyimbo muthemba uyu ungi secular na ngitunga nyingi muno cia secular ndiagitungite muno no ni nju ndungicirikana ngatunga ni hari rwa rekordirwo ona kono ndirikana ndingeina ni hari rwa rekordirwo rekordetwo rumwe rwetagwo mwaki wa Ngai uragio ni magoto na ndingeina no nginjira ni ndingeina na ngiro na rungi rwetagwo ni wanjika thoni kindu ta kiu na no itio imire na ni ngathaga Ngai muno to itio imire ati mundu wacamarire nacio agicihuria agithia kiina acha okay itondu riu ora ciari mikwa-ini itio imire I thank God itondu ndiari raini yakwa ni kura ndoraga njira njagũ no gukorwo ndi riu hindi ndahonokire mwaka wa 1991 Ngai akihingurira murango uri ndatura njitagirwo hinguke tondu niguo ndarekordire rwimbo rwa mbere rukiuma rutagwo ikuũ kia Johana hau ni tuguka he ndumiriri iroka rĩrĩa andũ makuona studio mambia gutuma ndumiriri he mundu ona arathikiriria Kapenguria ogirathikiriria Germany Kapenguria aranjira atiriri ati angikorwo we okay twire whether you are father or whether you are a husband ndi muthuri wa mutumia umwe na twina ciana ithatu mahinda maya okay tondu gukiriria ithiĩtio kiri-ini okay no ndina ciana ithatu mahinda maya ndukimageithie mitambo-ini tuingire horo wa woini niguo andu akwa okuria muri kuria Kenya me hari uguo kamera-ini nijo nirona kamera nyingi muno guku no ungirorere ri ira ni ukumo ni mekuona to marorete ndimugeithie muno na ndimwire ndioho na ndina thayo Jesu ni mwathani na no ndiraruta wira wa kuhunjia injiri theru ya mwathani Jesu na ndimwire Ngai amurathime amen rwimbo rwa mbere watungire wega rutagwo Johana gikuũ kia Johana tainai coke twire rwokire atia gikuũ kia Johana mubatithania nĩ kĩarĩ gĩkuũ kĩa ruo rũingĩ Johana mubatithania akĩrengwo mũtwe wake ta ng'ondu hĩndĩ ĩyo mwainaga kaseti ya nyĩmbo cigana 12 he rwĩmbo rũngĩ rwarĩ kaseti-inĩ yo nĩ rwetagwo rĩrĩ hĩndĩ nĩ nginyungwĩre mwathani acoke aiyĩre atheru ake amatware igũrũ na warĩa metagwo mĩgarũ amamũhutatĩre nĩ thoni tondũ nĩ iguoya na marĩre mũno goods one alright andũ aingĩ rĩ magaga makomaga makarota ngĩ makagũrĩrio nyĩmbo ngĩ magaikara thĩ tondũ wa ũgĩ wa music wa gũthoma rĩ makandĩka nyĩmbo angĩ makandĩkĩrwo ngĩ maũndũ maingĩ rwĩmbo rũu rwaku rĩ rwokire atĩa reke njuge nĩ ndainĩte nyĩmbo ingĩ hau mbere o ndatungĩte no rĩu twainire na group ya twaina nayo ya kanitha tũgĩtunga nyĩmbo imwe tũkĩina twĩ group no rĩu thĩinĩ wa group ĩyo kwĩ nyĩmbo ndainire ndĩ nyika na ndainaga ndĩ solo nao magacokia nĩ wanyita ũhoro ũcio group yetagwo Kanyarĩrĩ Kayo group ya youth ya kanitha gwitũ no rwĩmbo rwakwa kũrekonda rwĩ ni nĩ rĩu rwa gĩkuũ kĩa Johana mũbatithania haya rwĩmbo gũka rĩ rwĩmbo gũka no rũke na njĩra ihana-inĩ kwĩ andũ kwĩ nyĩmbo ndanakoma ngaina ndĩ toro ta rwĩmbo rwĩtagwo atĩ ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu rĩu ndainire ndĩ toro biũ ngomete koguo ndokĩra rĩ no kwandĩka ndandĩkire kwĩ rwĩmbo ũgĩa na thauti mbere tune ya ruo ĩgoka ugacoka ukoya akorwo nĩ kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ nĩgetha wambĩrĩrie kwandĩka rwĩmbo kũringana na thauti ĩrĩa waguũrĩrio ĩrĩa Ngai akũhe na nyĩmbo ciakwa nyingĩ nĩguo kwambaga gũkamuga thauti mbere yoka mbere rĩu ũgagĩthiĩ ũkoya ciugo ũgagĩcompose ciugo
ĩrĩa ĩtagwo twĩtaga na rũthiomi rwa gĩthũngũ lyric wa compose lyric nĩgetha twarane na thauti ĩrĩa wakĩhota koguo nyĩmbo ici nyingĩ ciũkĩte ũguo thikũ ici rĩ mũndũ angĩenda kũrekondi kanyamũ ndakariganĩrwo nĩ kuoya thimũ a record hĩndĩ ĩyo mwekaga atĩa ũthoiga nĩ mwaka wa 1991 91 nĩguo ndahona no rĩu na mbere ĩyo rĩ no ndagĩtungĩte nyĩmbo no gatirĩ kĩndũ gĩa kũrekonda waciikaraga mũtwe ndũrĩ no ndũngĩ ũngĩekire wandĩka rwo gũikara mũtwe cassette iria cia hinya gũtũnya mũtwe ĩrĩ ka record na gakũrĩ ndwarĩ koguo nĩ ũcige mũtwe no ũgire mũtwe na ũririkane maita maingĩ ũige mũtwe haya ũguo kwĩ nyĩmbo imwe hihi ciorire hĩndĩ ĩyo tondũ rĩmwe nĩ ũkwandĩka ũkariganĩrwo ta njĩra atĩrĩ tekinoronjĩ nĩ ĩroka ĩhanyũkĩte mũno nĩ kwarĩ na studio nyingĩ kana gĩkundi gĩkĩ mwathire studio ĩrĩkũ na mwarekondire tena mwamenyire gacerate ga gũthiĩ kũrekondi gĩkundi gĩkĩ twarekondire studio yarĩ harĩa Valley Road ndirarika yetagwo atĩa yarĩ Valley Road harĩa kũringania na Andrew Crawford aca tiga Andrew Crawford harĩa studio yarĩ Valley Road nona harĩa kanitha wĩtagwo atĩa wĩ Valley Road wĩtagwo Hope FM Christ for All Nations ĩtagwo Sitam Sitam kwĩ studio yarĩ handũ niho Nairobi Pentecostal exactly tukirekodera rwĩmbo rwa mbere hau na no rĩu rũngĩ ndarekodire Baptist harĩa Thika Road niho ndathire Hera Rosters harĩa opposite rekodera rwĩmbo rwa Gĩkuũ kĩa Johana Johana hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na track cia kũrekoda wathonya studio wĩkĩte practice ũkarĩkia tondũ twarekoda na track cigana igĩrĩ kĩrĩa waina ũguo wahĩtia no ũcokerire ruothe tondũ thikũ ici mũndũ nĩaraingĩra studio na akandĩka rwĩmbo na akarekondi hau hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩka practice biũ rĩu ona to ũguo rĩu no nyine njoke njeherie mũgambo ũcio njĩkĩre ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndũngĩekire ũguo waina no warĩkia rĩu Gĩkuũ kĩa Johana ũcoka wĩine rũngĩ rĩu ngĩcoka ngĩina rwĩmbo Johana nĩ rwaku wĩika rĩu ndĩ nyika rũu na nĩ wewe rekondera rĩrĩ rwaku na ndeithio nĩ andũ tondũ ndiarĩ ona okay ngeithio nĩ arata magĩkĩndeithia nĩgetha ma fund project iyo ndĩakĩrĩa mbeca nyingĩ tondũ na studio ndarĩire $800 kũina nyĩmbo icio ciothe mbeca cia Kenya hĩndĩ ĩyo 91 na ngĩcoka ngĩrekonda rwĩmbo rwa Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ ta tũhe icio rĩu hau rĩu rwĩmbo rwa rwamenyekire mũno nĩ rũu na rwagĩire through producer of course rwĩmbo rwa mbere Gĩkuũ kĩa Johana ndacokire ngĩrwo nĩ producer ndarĩmirwo nĩ promotion ngĩkĩnengera producer akĩne mbia ngĩmũne rwĩmbo ngĩmwenderia rights it was a willing buyer and a willing seller exactly tukiuma nũ rĩu ngĩcoka ngĩrekorda rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ na nũngĩ wĩna thĩna kũgweta producer acio wa mbere arĩ wa Maitũ wa Maitũ Productions mũtigaire na ruo rwa kerĩ ngĩnengera andũ metagwo Mwaki Productions na rĩu Mwaki nĩo marutire wĩra mũnene mũno wa promotion nĩ marutire wĩra nĩgetha ngakinya hau nginyĩte rĩ Ngai nĩ amateithirie nĩgetha ma promote rĩtwa rĩakwa na njĩra nene mũno they worked for it taina Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ rĩngĩ Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ no wa tũhũ Mwĩtĩo wa Mwĩrĩ no wa tũhũ tondũ mũico waguo nĩ tĩri tondũ mũico waguo nĩ tĩri rwĩmbo nĩ rwakĩmenyekire wega mũno na gũkinya 95 96 rĩ nĩ rwarĩ rwĩmbo rwarĩ na ngumo nene mũno na rĩu rwathiĩte across all tribes in Kenya across everybody na rĩu kuma hau tondũ no ne producer nake akũne kanyamũ rĩ nĩ mwarĩkania rĩtwa rĩaku rĩambata igũrũ nĩ ũkũrĩra rĩtwa rĩu ũrĩagĩra rĩtwa na njĩra ici atĩ nĩ ũrĩtwo hana ũkarĩtwo hana tondũ hĩndĩ ĩyo ndũngĩendirie nĩ twake rĩu we no thire ũgũre okorwo nĩũrenda gũthiĩ kwendia no ngũrire kuma kũrĩ we no ngũrire tondũ hĩndĩ ĩyo twendagia rights ũkendia rights biũ rĩu no ngũrire kuma kũrĩ we nĩ ũkwenderia price yaku tondũ nĩwe artist nĩgetha ũkĩhota kũ make something no rĩu ona twaga mbeca nyingĩ rĩ no mekire wega tondũ nĩ mahotire gũtumĩria na gũthondeka brand gũteithia gũthondeka brand it's important rĩu cassette indo nĩ cassette CD nĩ ciũkĩte twendagia cassette hĩndĩ na cassette ciarĩ njega ĩtĩana CD nĩ ĩrokire gũtũnina rĩu cassette rĩ nĩ kwa video kana mwendagia tu audio twendagia audio hĩndĩ gũtiarĩ video cassette ĩyo yarĩ na nyĩmbo irĩkũ
kaseti yari na nyimbo 12 ya mwiteo wa mwiri to ni aina rwimbo rwitagwo mwiteo wa mwiri Jesu ni ngwendete ya wale hagwe wi hakwa kwa rwimbo rwitagwo kukugija gikuo gya Stefano momireirie muno maruti andu njira ya moyo rwimbo rwitagwo muturire wa mundu ni muritu muno rwimbo rwitagwo kiriro na kikemo akasiothe cia kimenyekanie cia kaseti iyo ni cia menyekire tokaga atiriri kwihitha andu matamenyaga andu matamenyaga thirimo gathondeka rwimbo rumwe rwega icio ingĩ gakorwo itarĩ nyĩmbo njega no rĩrĩa nyĩmbo kaseti ingĩagire na nyĩmbo nyingĩ njega ugakorwo andu aingĩ no ko favorite yao ndĩarĩ mwĩtĩo no harĩ rwimbo rũngĩ kũu thĩinĩ wakorwo rwimbo namba 8 kana namba 10 kini kio gatumire rwimbo rũkendwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ rwarĩ na variety cia andũ taste cia andũ ngũrani na makigucĩrĩrio differently rĩu rĩ ũcoka ũrute okay nĩ hau gũcoka tiga ĩyo ya mũtĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũcoka ũrute nginya producer ndarutire rwimbo rwĩtagwo gatheri no twarutire na producer ũcio onako nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaseti ya gatheri ya rekodire UK ndio niko ndaikaraga na kundu kwa ina challenge nyingĩ mũno cia gwetha andũ arĩa makũhũra instruments murango wa muthikiriria ndego kenjera ta hagĩa gap wacoka kuona kuponyoka ate wathie kile murango ahiguka ate wa UK nitucoke tuke challenge icio cia kurekodia rwimbo rũu ndarikia kurekodia rwimbo rwa mwĩtĩo wa mwĩrĩ mutumia wakwa nionire kamweke ga uthi guthoma UK riu na kindiga agithie kuo riu na nino mwaka ingi agithire ndimukoreko so ngigithie kuo nigetha tuikare nake kuo ndio niguo ndakihotire kurekoda rwimbo rwa gathiri especially nyimbo cia rwimbo rwitagwo thura muoyo ugakena ugatura na mwathani na uiru icio githe ndarekodeire kuo ukuhurwo ni Kenyans kana ni amekuhura riu ndiari na choice no mwaka ingi ahurire nyimbo icio ni ndahurire most of chombo wathakaga cio agwicio thakaga ciothe hĩndĩ ĩyo kũrĩa mbere ndaturĩte ngĩina nyĩmbo iria cia secular nĩ ĩtũcoke thutha hanini nĩ ndarĩ thĩinĩ wa band na thĩinĩ wa band ĩyo nĩ ndahotire kũrani instruments guitar keyboard ndioĩ mũno no guitar akorwo nĩ lead akorwo nĩ rhythm akorwo nĩ bass icio ciothe nĩ ngũhũra itarĩ na thĩna na ngũhũra biũ recording ni ona kwa nyingi koguo gatheri wa fosro wihurire kuria riu gatheri rwimbo rwa gatheri specifically rwimbo rwitagwo ni mutheru no ona rwimbo rwitagwo ni mutheru Ngai icio ndarekondi ndacoka Kenya 97 igicoka igiturana na nyimbo ndarekondi ile UK no na riu nyimbo icio ta gatheri guitar bass no ndahurire rwimbo ni mutheru guitar bass no ndahurire tondu ndiathiite studio njui ndathie kurekoda ni uri ukinya studio gakora atiriri kwi mundu studio ngikara njetereire reception ngitunga nyimbo ichikana na ngitonya studio ngicina ikimenyeka fiu gatheri na ni mutheru no we producer ire na producer na ngicoka ngirekoda rwimbo rwingi na producer rwetagwo Iraka mundu mwene akirire Iraka kiyuria nguo-ini Iraka ciarĩ njirũ na ndune ona iria ingĩ ndiũka nĩ wĩrũ ona no andirikania rũngĩ rwĩtagwo ndagĩtarĩ nĩ rwa thutha nĩ gũtikariganĩrwo rĩ ndagĩtarĩ was it a real experience yarĩ story yarĩ real no rĩu nĩ ndamĩeditire nĩguo ĩtuĩke rwĩmbo but it was a real story ndagĩtarĩ waragire gũthondeka mwana riu ucio riu ona ore ti uyu the real thing ti mundu ungi wehokeirwo ni we mwene wagire guthondeka mwana atoĩ ni wake na agikua ni akire tondu atire na mbeca ona endaga joria thibitari ya thirikari endaga hakwo nigetha athondeke patient atoĩ no
ito drama murehire matirake mukora matira mwera no cio murwaru yes na mwana wanja ari gwake nyumba wainaga ukauga ni accident yagite ni kana kakaguthwo ni ngari riu to ndagitari wende ngiciria gake no kaguthwo ito gake ni gacumari igatikiguthwo ni ngari riu agiciria ati no ka mundu ikangiguthwo githi ni kae kaguthiru riu ndeguthondeka kana oi ni kene agicoka uthi thibitari arakora atiri kana gerage kuhangagirwo kaima gake riu ri yukai mugwikana I wish I knew na ruburu ndirurikana na ngerekana wa handire njega muno riu yukai mugwikana mutimia waku kaita kaigana atia ndikarire muno ni ndikarire about 2 years no kumutiga kana ugucoka ngimutiga haya na utungateri ukago ndiraigwa handu utuikira mutungateri tawari tukoe mutungateri twacoka Kenya 97 tugiikara na mutumia wakwa kiri mutungatiri we na twaikara agicoka akiondeino agituka mutungatiri ndio ndakiamuritwo tanyitira hau akondeino we sababu tufika break kanini tugicokereria ri ne tukimenya maundu mau tondu tugite ndaka ithano kana mugonja turikie show itu muthenya wa muthi mutungatiri tukwaragia horo wa ordination ha mwacoka Kenya riu mutumia wakwa acoka Kenya niguo audeinirwo tondu agiturite athomeire utungatiri akiondeino nigetha atuike mutungatiri na niatungatire nginya hindi iria mathani amahurukire 2004 riu kuma hau na ningitonya utungatiri-ini ngigithie Bible school ngithoma ngirikia na ngicoka ngiamurwo 2007 riu kiuria kiumatire ndatonyire utuikire mutungatiri ndatuikire uguo riu na hakiri wito waturaga wikuo ngarega biu no riu hindi ukianirira biu na mwathani akinjira it is time na ningitikira riu otuthite tu conclude tare he undu wa gweta by the way wakiuga mutumia ne kuhuruka ende gucoka kuhingura murango ngi ngai nekiaire uki na tukire nake riu utungataga kanitha uriko wa Anglican ACK kurweta Nyathuna ni kundi kwetete haria kiambiriria-ini ni kuo ngiri mahinda maya ni ruboro uriko rwaku latest riu twikirite haha rwitagwo rucio rwaku ni rwega gukira umuthi rucio rwaku ni rwegega kuri umuthi wehe hinya riu ri you are legend ukoretwo uini-ini na miaka 33 ni wonete umithio gukorwo uini-ini muno na njuga atiriri ona korwo ndaga maundu manene ingigana makuma uini-ini no kuigua andu makiuga ndahanokire ngirikia nyimbo ciaku ucio that is enough to me ona korwo ni andu aigana no nijue ati kwina andu aingi muno tugicemanitie makanjira ni ndahonokire ndina na nyimbo iria ni nicio cia Ngai ahuthirire nigetha ngakinyirwo ni wega wa Ngai na ninjiguite mawira maingi na manene koguo ri nyonete umithio munene muno wa wini na kio ndinjiraga every upcoming artist tiga kuhuthia utungata ucio Ngai agwitira tondu Ngai no agwitire moco we uraina nyimbo cia kuwacithia Ngai tondu rwimbo rumwe no rucenjire mundu muturire mundu rari ore agikura mundu urahititie njira acoke njira mundu utarari kirigiriro agikirigiriro mundu utaroya thiaga kwamenye na rwimbo you know rumenisagira mundu kahora ringi itamiruta kindu kirahuirwo ringi ukona ni yura na agatuika ndungata ikugo ndukae kuthi give everything that you do in gospel music give it all invest tondu invest thini wothe maki no tiga gweterera kindu ngiona kuma kuo wicirie oro akire ugatiga ukira kire ukuruta kuo riu technology ni rahanyuka muno na no wagweta horo wa ini ana maroka riu na we hindi uratwira mutiare nginya kindu kire mwarekondagira ugikompea wini wa hindi yo ri na technology urahanyuka ri na wini wa riu ri ugiuga atia wini wa riu wina disadvantage tondu rimwe andu ni marenda kuina wini matahariirie it is not well prepared mundu ndare hariria wega
hindi yo ni twainaga ugakora ndwaigua turakona 2 track uguo no mwaka wiki practice muno rwimbo rumba thiini waku ukiina ti guthoma towe wiki towe andu aria othe muraruta wira nao tondu to backup mundu wothe urahura instrument atakio rwimbo ruu na athie studio ahitie no mucokere akuthia ndu wira muru biu koguo no mwaka tu rä thikå ici må ndå nä athiaga å kare track yake cigatukanio mastering na mixing atia ona må ndå å cio må hå ri wa rwä mbo rå u ati yake ndä natuika realize thä wa rwä mbo rå u nä kä tondå rä rwä mbo acemania naruo ndanatonya thä inä wa feeling ya mwene rwä mbo ta rä u hä ndä ä twaina rwä mbo rwa mwä teo wa mwä rä heana example ä yo rä na rwä mbo ta iraka andå arĩa mahũraga instruments rĩ nĩ andũ marĩ na experience nene mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩtonya we nĩ ũrahũra bass we nĩwe na keyboard na ithuĩ twahũthagĩra keyboard igĩrĩ we nĩwe keyboard ina nawe keyboard ina we nĩwe lead we nĩwe bass na we nĩwe drummer ũgakora makĩagiu mũno akĩra ũcio ũngĩ ũrahũra ũguo nĩkĩ na kĩoco kamwe atĩrĩrĩ ũkũndahũre atĩa makahĩtania kamwe ta hũrona nĩ wamenya rĩu kĩndũ kĩrĩa marekana nĩ gwakana atio nĩ marablend exactly they're building one another na tũgũikara thĩ twĩke practice na twathiaga practice tũgeka practice rũcinĩ tũgathiĩ ranji tũgacoka hwainĩ tũgeka practice yo nginya thaa 10 andũ acio magĩthiĩ kũrekonda rwĩmbo rũu rwambagia ũrĩa wambagia mbagi ũguo acio angĩ othe nĩ moĩ maraingĩrĩra ha rĩu kĩu nĩkĩo wandarama drums na akabango kwĩrũmba arambĩrĩria we ndarama nĩcio irambĩrĩria koguo aheo sign ũguo ũkona andũ acio marĩte rwĩmbo rũu rũgamatonya ũguo we no kĩinũrũ kotara kĩiguo kĩnete rĩu rĩ rĩu thikũ ici nĩ kũrĩ nginya ũhoro wa programming digital programming which way do you go ũstikĩte na ya tene kana ndũngĩhota gũstik na ya tene tondũ andũ acio rĩu twathiaga twĩke practice now they are no longer available rĩu ũrathiĩ the modern way rĩu ĩkaga gũkũhe the relax tũrarie atĩrĩ nĩkĩ nyĩmbo icio cia hĩndĩ ĩyo ona rĩu no relevant why they are evergreen tondũ rĩu nĩ kwarĩ na preparation njega ya ground na tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macindano ũndũ ũngĩthiĩ gũcindana ũmũthĩ ihenya handũ ũtambĩte gwĩka practice nĩ ranyita ũhoro ũcio na the actual competition ĩkoragwo thĩinĩ wa practice the actual victory ĩkoragwo thĩinĩ wa practice angĩkorwo ndũ practice ĩte ndũngĩthiĩ kũhotana atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ practice nĩyo yatũmaga rwĩmbo rũgĩkinya mwena ũrĩa rũgakorwo rwĩmbo rũu already chama waguo ũiguĩkĩte nake haha tuoka glorified tondũ nĩ twathonya studio nĩgetha twĩkĩraize rwĩmbo rũu twĩkĩre you know akorwo nĩ echo nĩ kĩrĩa kĩgĩkagĩrwo you know kĩrĩa gĩothe gĩgũtũma rwĩmbo rũu rũgĩe na taste twĩkĩre roiko twĩkĩre mchuzi twĩkĩre kĩu tuoka studio twĩkĩre indo icio no the actual song twarĩkirie tene thĩinĩ wa practice that is what is lacking rĩu rĩ Johnny Ndung'u rĩ tũtirĩ twaigua agĩtanio na gĩskando atĩ tũtirĩ twaigua kaũndũ na John Ndung'u ũkoretwo wĩ evergreen thiri-inĩ ĩrĩkũ tondũ no tũkĩiguĩte tũmaũndũ no tũtirĩ twaigua ka John Ndung'u rĩmwe nĩ ndirikanagia andũ hingo ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũndũ loyal the Bible says to yourself not to people, to yourself the Bible says loyalty is a great thing to have loyalty tondũ rĩrĩa watuĩka loyal kũrĩ we nĩ form a character yarĩkia kũform character kwĩ kũndũ ũtangĩ-associate nakuo kwĩ maũndũ ũtangĩ-associate namo tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩtie ndũngĩtonyana na maũndũ marĩkũ na nĩkĩo mũndũ angĩtuĩka loyal thĩinĩ wa career yake mũndũ ũcio rĩ ndetagĩrĩra andũ mamũ-approve ambaga kwĩ-approve we na akoiga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa profession ĩno no niĩ ndingĩmeka na gwĩ kũndũ gũthiagwo na we ndũngĩthiĩ rĩu kĩndũ kĩngĩ because you are all to yourself exactly kĩndũ kĩngĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ reke njoke thutha hanini nĩgĩatũma Jusufu athiĩ harĩa hothe athiĩ akanoticĩka loyalty egwa ithe arĩ loyal nĩkĩo aratũmwo nĩ ithe akarora ario nyina akũrũ kũrĩ we tondũ hihi kĩrĩa patirĩte acio matiarĩ auma athonya nyũmba kwa Potifa gũtirĩ mũndũ ũtekũmũnotice na agakorwo atĩrĩ nĩ ũndũ wa loyalty ĩrĩa we
airascribe nayo kaundu gothe kari ehokerwo atigagira no mwaka a succeed no matter what tondu wetikitio ndu mwetu ati guthi undu angihokerwo ugwe na niguo ndirikanagia andu ethi tiga gwiciria ati no wethe kindu gitagwo purpose for life thini wa githomo ungithii uthome wethe purpose for life thini wa githomo ndungimiona tondu tuna roigia thomu na matigite na njira matire na purpose maraturira tondu magire kindu gitagwo loyalty thini wao waga loyalty wote kindu gitagwo character na character ni kindu kia bata muno thini wa muturire wa mundu muthomu utari mutugo ona mandiko moigaga atiriri ona mutumia muthaka utari character ahana gicui gia thahabu kiiniro ria ngurwe no kiregia giko no kiregia ndoro toguo wiki ngurwe ari kiinamirira ndoro-ini kuguo ri gicui gia thahabu ni kindu kia goro no ru kindu kia goro ugicoka wikire gicui kiu o associate na inioro ria ngurwe how no riu ri ni kuga atiriri when you don't have character everything about your life is in a mess no riria riothe ugikona githomo na wina character yugaga atiriri haria hothe ugathii andu ni makona harari mundu na niguo mundu mwe wari mugi muno Martin Luther King oigire atiriri akon ni kuhata wira wa heo wira wa kuhata tondu wa kindu gitagwo loyalty ukahata nginya atiriri hindi ukeheraho akaganyeka hari muhati wahataga kana ni kaundu kari kwehokerwo ni undu wa loyalty riu kiu nikio kindu kiria kiagaga thiini wa andu aingi muno wata ukora mundu na mugambo mwega muno na ni na nyimbo ikarathima andu aingi muno no ndari mutugo na agite mutugo toti loyo kuriwe agituika loyo kuriwe no amaidi andu acio na ndirikanagia andu hingo ciothe decision iria mekaga decisions that you make in life it affects other people not just you towe wiki affect on decision yaku o affect miturire andu aingi muno na andu aria amwe affectaga thiini wa muturire waku ndu wa decision ni andu aria wendete muno niguo na riu muthi uyu andu aria very close nawe ungitua itua ria guthie nja wa kihiko ri to mutumia waku ku affect towe ku utuika affected wa affect ciana cianyu wa affect miturire yacio na ciana ciao wa affect thogu wa affect arata ni tondu wa decision a bad decision. Now, decision issues show that you can decisions without what we call sense. You can tondu wa mundu kwaga loyalty kuri mwe. Ni how? Ni kia how? Riu urona John Ndungu ha in the next 5 to 10 years. Ni thura au kinya hau. Okay. Tutigere Ngai. Ndiri na moko-ini ma Ngai. Rucio ni rwa Ngai. Tondu ndi moko-ini make. We niwe mumbi, ni ndi mumbu. Mwathani, wendo waku reke thiini wa muturire wa. O uguo tu. That will be done. That will be done. Riu ati ni gambere guka America. No ndamakanda igugo ni ona ndiraugaga utuire ukite America. Asha. Bavuru ni thiete magiro ndi ndoka US. Ni ndokire US ria mbere. Okay. Niki kiragiritie ukorwo ukite? Tuga mahinda ma Ngai tondu riu ni ona ndi ndagia na kanya tiga apply visa ndi ndathi ku apply no rathire one touch no raheo na ndiraheo na ndakiheo ri ndakimenya ni mubango wa Ngai tondu no ahingura mirango na hinga ndungihinga riu ukite guikara kana rainuka ni ngui ni nguinuka tondu tungata wako kiri Kenya niko kienda guthi ni getha ngaruta wira wa Mwathani. Okay. What do you have for us in the store? In the then you are therefore yaku ri ndirarutire nyimbo ingi 15 na nyimbo ici tirakiuma ni tweteire ni ikuma na ihenya riu ndigutira ngiciutia haha tondu tukwenda gwika launch yacio na riu no kwenda gwikorwo wi royo to yourself exactly tiga gutahia. Okay, nitwakena muno riu niwe gutugenera guku gwa Pacific West Television na ona itura riri ritu ria Seattle. Riu ndio kana gwe platforms mundu ungenda gukinyira agukinyiraga ni tuli na YouTube channel etagwo John Ndungu Songs wa type John Ndungu Songs ndio gutukora hau ni tuli thini wa Facebook kwina Reverend John Ndungu na kwina Gea John Ndungu watonya kuguothe no gutuona ni tukuhota ku interact ku na ona thuri ali kale kule ndiramona Twitter na TikTok ndio kana ona ni ndio kuo
no rijo ithia kwi anake mahandura gohoro ucio wa okay dina your media team na ni timu njega muno munene wako ekuria Canada na maruta wira mwega no gwenda urora kamera ino ugire muthikiriria na mwiroreri horo tukinya interview tu muthenya ucio hau na muthenya ungi uri giuka ri ugitucerere niguo mwiroreri witu ndagucokeria ngatho ni tondu wa guikara hau twirorere Ngai akurathime no support channel ino ya Kiari wa Prestige na undu wa subscribe nigetha agikira kaundu nawe ugakiona na uthie na mbere kuhera bururi witu wa Kenya tondu nikuo gwitu na andu aria mwi Kenya na aria mureciria no muthukie bururi bururi ungithuka tutingurugui gwa thuthia ithui Americans me guikara kwao andu a UK me guikara kwao ithui tuguthie ku tungithukia bururi witu wa Kenya twende bururi witu na twende maundu mega iguru ya bururi witu. Let's not destroy our country. We need our country because it is our heritage. Koguo Ngai amurathime na mwike wega ndukata cia Ngai ciaoka cikarira gite kiu ri ndi ciiraga atiriri kwa ukorwo kwina mundu uraguthikirika no guthikiriria na no ende kuheana moyo wake kuri Kristo noguo dikana no utongorie mundu ucio 30 seconds niguo riu aikorwo wi hau na nduri wamenya Jesu Kristo atuike mwathani na muhonokia wa muoyo waku ikaraga ukimenyaga ni aroka na aroka kuri aria mamwetereire aikorwo ndumwetereire murata wa mwathani no ambiririe kumweterera no horo wa kuneana muoyo waku kuri mwathani Jesu o hau ri no nyende tuhoe nawe hinga maitho maku na witikia hamwe nani uga mwathani Jesu ndoka hariwe ni kumenya ndi mwihia njohera mehia makwa na utherie na thakame yaku njuria na roho mutheru na kuma riu ndure ngumburaga ati mwathani na muhonokia wakwa thengio ni kuhonokia ritwa-ini riaku Jesu niguo ndahoya amen nina ni ngeto Kiari wa Prestige na tugukinyia tabarara itu hau muthenya wa muthi Ngai akurathime na gwike wega until next time bye bye I sign out. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download Tap Send money transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple, and fast. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na muthenya wa muthi ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na mwiroreri tata gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gatofuruni wa America he wendia wa nyumba ciakitwo na mwakire wa kiriu. Ni makuhete mweke waku we muikari wa America kwigera na nyumba yaku kiumbe. Kiari wa Prestige ni acerete kambuni ino akagea na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba na niwe uhaririye riboti ino. Madam Grace Wamwere murugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate akoretwo wira-ini uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi na utaramu wa kirathi ki iguru hari wendia wa nyumba America. Amungirora imwe
imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni iri na mwakire na mucoro wa kuguciriria maitho. Nä ndutangite for a very long time. Already hau kiambiriria-ini kambuni nä koretwo ko for 20 years. I've been koretwo ngiruta wira for 18 years. 18 years. Riu nä njå he ciuria ciäcokagira. Yes. No ciguangite na andå arä a wendagä ria nä magårire kana matiagårire kana andå makä make enquiries. Yes. He ciuria iria ciäcokagä ra må no Niguo. no ririkane ciuria imwe iria å ragio må no nä customers yaku. Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratariria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ũtari mũkinyanĩru Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Yari kiuria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno ngĩũrio nĩ atĩ is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ nĩmo mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩrori wakwa reke ngwĩre hũrĩra thimũ na nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egere nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgera nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo gwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti tiganĩte Washington State na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020 no mutumire email kuhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ucere rũrenda-inĩ rwone ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na ĩgaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno.